Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko. Mariko gĩcunjĩ gĩa 16. Nayo Thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu, o nake Salome, makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, o rũciinĩ tene, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩmoranagia atĩrĩ, nũũ gũtũgaragĩrĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu? Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩrĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Na matonya mbĩrĩra thĩinĩ, makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo, ehumbĩte nguo njerũ, magĩkĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ? Nĩariũkĩte, ndarĩ haha, onei handũ harĩa maramũigĩte. No gĩthieni mũkere arutwo ake ona Petero atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkamuona o ũrĩa amwĩrire. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra, tondũ nĩmagwatĩtwo nĩ kũinaina na kũmaka, na matigana kwarĩria mũndũ, tondũ nĩmetigĩrĩte. Na rĩrĩ, arĩkia kũriũka rũciinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, aambire kuumĩrĩra Mariamu Mũmagidali ũrĩa arutĩte ndaimono 7. Ũcio agĩthiĩ akĩra arĩa matũire na Jesũ, akĩmakora mena kĩeha makĩrĩraga. Nao maigua atĩ muoyo na nĩonetwo nĩwe, makĩrega gwĩtĩkia. Na thutha wa maũndũ macio, akĩonithia andũ erĩ a wahiana ũndũ ũngĩ, rĩrĩa mathiaga merekeire mĩgũnda-inĩ. Nao acio magĩthiĩ makĩra arĩa angĩ, o nao makĩrega kũmetĩkia. Na thutha ũcio akĩonithia arĩa 11 o ene, hingo maikaire makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia, na tondũ wa kũũma kwa ngoro ciao, nĩ ũndũ matietĩkirie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩakahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩakahootwo nĩ ciira. Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmarĩtũmaga ndaimono ciume andũ, na nĩmarĩaragia thiomi njerũ, ningĩ nĩmarĩoyaga nyamũ cia thĩ. Ona mangĩkananyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ, gĩtingĩmehia ona atĩa. Na nĩmarĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko, nao mahone. Hĩndĩ ĩyo arĩkia kũmahe ũhoro, Mwathani Jesũ agĩgĩtwarwo igũrũ, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nao magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, Mwathani akĩrutaga wĩra hamwe nao, na agĩĩkagĩra ũhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo. Amen.